Ikundi cia atumia ni cieyũkĩrĩirie harĩ ũhũthĩri ona kũrĩha mbeca iria mamũkagĩra kuuma kũrĩ thirikari rungu rwa kĩgĩna kĩa Uwezo Fund nĩguo gwĩkũria. Thĩinĩ wa gicigo kĩa umbunge kĩa Mavoko, ikundi cia atumia nĩcio itongoretie ukiringithania na mbeu njithi, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ona kĩgĩna gĩkĩ gũkũra nginyagia ciringi mirioni 33 ukiringithania na ciringi mirioni 19 mĩaka 3 mĩhĩtũku. In Mavoko, we are now at 65% repayment rate. We are leading Machakos County in terms of repayment. And ideally, what happens if our constituency doesn't recover more than 50% of the amount given to them? They're not allowed to disburse to groups. Rĩrĩa atumia maranyitana na gũthugunda tabarĩra cia gwĩkũria, mbeu njithi magayanaga mbeca ici na o mũndũ agathiĩ kuonjorithia na njĩra ciake, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikundi nyingĩ cia mbeu njithi kũremwo nĩ kũrĩha mbeca ici ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. I'm one of the beneficiary group. I'm the chair ready. I will choose women group. Tumebenefit na hii mradi wa Uwezo Fund. Tumekuwa na, this is the third round, tumepata pesa. The first round we got 100, the second time we got 200,000, the third time we got 300,000. Tumeona mafanikio makubwa kwa hizo pesa ambazo tumekuwa tukipokea. Tumeanzisha mabiashara kama wamama, zimetufaidisha hata kwa familia zetu. Rĩu bodi ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ mwena wa Athi River nĩ yugĩte nĩ ĩrathugunda gũthomithia mũingĩ njĩra cia kuonjorithia mbeca ici. I am sure today and tomorrow, following next year, with a grace period of 6 months, these women and youth will be economically empowered and they are going to improve their lives. Of course, their health will become better, and I think this is the way forward. Ona kũhana ũguo, aria moete kĩgĩna gĩkĩ nĩ morĩtio gũgĩcokia ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Again, tuko na hii team ambayo inaitwa